na family members kwanyu ni kwambia kugea ikuo ciambiriria ri ngiro ni my mom kwa witie 1993 first brother yao nwe wabitie gukua akwite 1993 magikara span ya 7 years iyo ni 2000 second born ona kia gikua ucio ni ari muiretu kuma 2000 kinya 2002 ucio agikua Ru kuma 2002 ni hokete na pattern ya 4 years. Udwa miaka na kumundu kwa kwanyu. Kuma 2002 kinya ugiadi miaka na ni 2006. Nitaigana makuite. Ni tana watanite ugo. So wabere yari u. Wabere ari my first uncle uri ni unidwitwo. Agikua. Agicokero ni second born wao uri amufuatite. Agicokero mamu wa ushosho 2002 so from 2002 giadi miaka na ni 2006 my uncle akiradho agikua ndo family ragos. Haya, from 2006 ni 2010 ukanake agikua 2010 haya 2014 no gukua 2014 nake uncle hena my uncle yani ya marigirine uko last born ni na kia agikua 2014 tuthi 2018 nake my aunt agikua 2022 2022 utakinyite 2022 ni darwarite 2021 kantu no 2022 my aunt agikua my uncle agikua ucio no rari wa kurigiriria riu tikige tiribwetere bundu ngi 2020k so ni muri mwagarie kumenya thina uyu niki Ndakogeithia murori wako wachoka kunyitoga ni thini wa tabarita muthenya umuthi ni meko wako ni tinaboko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa bari ya Marigo na ngakwihoka ni ati maundu maku mothe ni mathite naboko makigacira na ni njokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ningi ngamucokeria ngatho tondu wa gwitikira guthi naboko tugisubscribe hindu ingi turiga gicunjia kia 54 hari 100 riu gicunjia kia 54 hari 100 niyo ma subscribe ite thini wa YouTube ya Ngugi wa Karanja MC TV ko tutigitie andu metagwo 44% ni matakoretwo 46% no tuguthi naboko tukurikwice kondo wa subscribe thini wa channel itu itikire gu subscribe na maundu mothe ni megutika magukoro makigacira tukurehegera tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehegera maundu maritu andu makoro makigera thini wa uturo kwina ndongi moka kuiturura guku na kwina ndongi moka guku gukena niki tutagwo the Murio family no gagurikene ati the Murio family twina thabari imwe yaku imwe kwa imwe guthie no Mombasa tariki 3 4 na 5 tugakorwo kundu gwitagwo Mombasa na tukwenda kuria ikoro member wa Murio family no wende gutwana hamwe na ithui twina andu metagwo Mavo Hill Safaris ni magubangagira thabari yaku mauko imwe kwa imwe ugathie Mombasa no gathi kundu ngurani ku tugakorwo tukiruka thiku ithatu na ikoro yo mwe hau ni ukenda gukorwo gitu join mweri 3 na 4 na 5 tuthi Mombasa tuhuruke thiku cigana ona uguo a trip of the Murio family na basi ya iya ni ci hau uguo no gagurikende metagwo Mavo matigutwaragwo Mombasa tu magutwara kundu gwitagwo na Nyuki no magutwara Nairobi no magutware ona ku Diani no magutwara na kundu gwitagwo nja ya bururi mundu wothe kwenda kuigwa ni kwenda guthie rugendo ro ruothe tafadhali wathi kwa Mavo Hills ni gubangirwo thabari kuria ugaikara ikona fatara tu guide mode of transport na kuria guothe ukenda guthie ugabangirwo na njira chega nigetha gutigire maundu maku mothe ni matuika makoro makigacira koguo betikire ukoro kimariria no gagurikene ndo metagwo Promito Limited Promito meho nigetha gutigira ati mathi na mbeko magigwakira gikorwo hau na wina kia giaku no wende gukorwo giakirwo urabatara kuta 30% waruta 30% ya mbeca cia mwako waku tweka BQ icingi 70% wikare ukiriha goro kahora itikira kuria Promito 07295656 akorwo he wina no wende gwakirwo muci no wende gwakirwo ruthingo no wende gwakirwo nyumba cia komborithia tafadhali tengena kuria gwa Promito nigetha ukorwo giakirwo na basi cia thimu cia hau nigetha maguikie mbere karibu sana thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi thank you very much kwa kunyitoga ni thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ndina muthuri wa njerera gukuhoro waku ni Gen Z wina ka kufia kana ka baba ka urio in the morning season ndona guoko wina ruthario ndi mugatoriko wi mugatoriko uhoro waku timuru ni uragira tabarĩra citu muno ni ta iriku wendete Murio wina tata wa Murio
Irongija icio rongija. Na Wanjiru wa Waya ni angi. Oh, Wanjiru wa Waya. Oh, that's beautiful. No ucio ni woneka ni wira gya tabarira citu. Otherwise magwitaga ati tugeithie tureritwa rĩaku na tumenye umite ku. Gitagwo magita magibande gitagwo James Gitonga wa Kabui. Kuna Nairobi magitaga Jemo. Social media makajita Jimika Junior. Jimika Junior. Njiarirwo mwena wa Mathira Nyeri. Okay, nike tuthie kahora. Abogeithie murori haria wa mugeithie ni getha tucoke haha uguo. Mwiroreri wa Murio family ni ndakunyita ugeni tabarira-ini ni muthenya wa umuthi. Tututhie na mbere kwirorera na kuigua ng'ano cia andu mwanya mwanya na motorani ngurani. Karibu muno. Riu ri waiga maritwa mari official riria iri kibandini riku? James Gitonga wa Kabui. James Gitonga wa Kabui. Kabui. Okay, kwanyu ni ku? Njiarirwo Mathira Nyeri. Ku ni ku wacio? Kwanyu mucerito marigana? Shaito tuli anakeri. Only wewe first born kana we last born? Kejuge data first born kana second born. Todo difference first born ashaito naku 80s na njiaritwo the early 2000. 80s. So the difference ko maitu ni kana karia giaga mukuru. Riu jori atiriri riu jori ku ni kuorereirwo. Ni kuorereirwo. Gathomera kuguo the Kenya High School. Ni twambiririe twina ihenya twina time ya guthikiriria rugano. Wathomere primary etagwo atia? Gatiko Primary School. Ate? Gatiko Primary Gatiko. Okay. Gia Gatika kana Gatiko? Gatiko. Primary cia cukuru cia gicagiri ci baritwa. Ci baritwa very funny and very interesting. Ni guthoma ro wega. Guthoma wega. Kuma class 1 kinya noko I think from class 1 ni athiaga kona muthuri hau uguo. Wagatigana. Njuri atiriri mamu anyu ri ni ahikite? Mamu nigetha ngeo ni ahikite no magitigana. No riku waiga kuma riu heri mamu anyu ni ahikaga? Ni ahikite rita rimwe kuma matigana na rugo my dad. Okay. Akihika rita rimwe makia kuiguithania tugicoka mucii. Okay. Wa cucu wanyu? Wa cucu witu. Okay. Makahitania na guka uguo tugithamira broti iria huguo neighboring icenje cukuru ngithire ya cukuru yari hakuhi. No ru after mwaka tomwe agicoka gwitu kuma hutuikara kinya riu. Okay. Riu njuri atiri ku ni ku guthomera primary ni kurikira primary ku ya Gatiko? Ku Gatiko. Okay. Ni kugia max njega? Ndanyitire 292. Ni njega ni wagerete out of 500 ri. That was even akiri more than a half. Wariku watigitia ni uhure matatu. Uyu wari na igana ria 83 na ndakora thina. Riu ndio guthie secondary? Secondary ni nguthie. Onokorwo ria ndathire tio ndendaga. Menya kuri secondary koraga hau njirani. Riu wewe ndageriku? Ni rendaga cukuru yani boarding cukuru yani andu akirathi giakwa. Andu akirathi giakwa wewe ndete kirathi kia iguru kuma ro tene. Riu ri no riu ri iyo wendaga etagwo atia? Etagwo Ngaini Secondary. Iria ndendaga yani ndia ina cukuru specific. No wenda ya kirathi kia iguru. Ugithura wathurite iriku? Ndathurite Ruthagati Boys I think na And Ruthagati is a good school. Yeah. Shigidikana odikana gushana odikanire tu iyo. Riu ri ugucoka warikio guthie riku? Ndarikia mbeca cikiaga. Mama kiaga mbeca cia kundwara kuguo. Mwalimu muthuri wetagwo the late Mr. Muiga. Ali board of directors cukuru iyo ru ndathietagwo Ngaini Secondary School. Irio hau njirani. Akini introduce ko na makijoya. Ngigia wa sponsor. He mademu kwa wetagwo Anne wa Muhara. Akini sponsor ngithomera kuguo. Ngitikira tu ngithi. Riu is a mixed school. Although being on a thomete in a day school na thomera a day school ni koragwo so interesting. Even the mixed school. Mwakenaga kuu? Niko majaga no ri hutia ndeto icio ni uri kinya handu tuhoro ucio riu ekuringana ungi ucio wira ungienda boarding kana mixed school? Mixed yari njega. Ni ukurikiriria? Ni ngurikia wega. Warikio ukurikia form 4? Ndarikire kinya form 4. Warikio guthie ku?
ndarikia form 4 kwari 2019 nigetha rĩu covid yoke uguo ndiagire urarikire form 4 just the other day 2019 uguo covid reo kire tutiahotire gwika maundu maingi ngĩomba ngĩturia gĩcagi mwaka ũcio mũgima 2021 covid yahana ta yathira ngĩgeria military military ngĩteng'era tũgĩkinya harĩa makinya makauga andũ amukorwo andũ ingĩ ketwo ya atatũ inyuĩ angĩ mũcokoro ũgĩcoka na thutha gĩcokoroka kwarĩ na my cousin nĩ anjetheire college ĩtagwo Mathira Technical rĩu ndabatie report the following Monday ũguo nĩkuo ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ Mathira Technical mwaka ũmwe no ndarĩkia mwaka ũcio ũmwe twathiĩ attachment ndiacokire kũu rĩngĩ maitho nĩ ndekĩte diploma in welding and fabrication so maitho nĩ manduraga mũno so ngĩtigana nayo matukũ-inĩ macio mothe ndĩigua ũkiuga haya andũ mwanendana wĩ kũrĩa secondary mũtirendana kũu nĩtwendanaga nokorwo njuge ndoka kwendana ndi form 4 wega rĩu ndarĩ kahũricho no rĩu wĩ form 1 na form 3 na maũndũ mau ndina maundu riu wi form 4 no muragithie na mbere ni ndona kairitu no ndakonete ndi form 2 kali form 1 no ndaikona no ti gukiuga atiri kuma form 1 ndukirumite kanyamu ndiarumite ndwarumite aja waigire uguturio thingu ngo ndari wari mundu wa kanitha altar boy kuria kanitha-ini kanitha gatoleki riu form 4 guguthie atia form 4 nĩ ndakĩra kairitu gaka niĩ ndigĩkende wakonete ge form 1 kahora no ũrakonaga gĩkũrĩte ũguo no ũndagĩkĩrire wega ndĩ form 4 hingo form 3 ũkĩmwĩra niĩ ũndũ ũrĩa nĩ njiguaga ti ũndũ wa kawaida nĩ egũkena onake onake arĩitha agĩkena gũgũthiĩ atĩa twatwanangire ũguo kidogo Uri secondary? Tuli secondary. No, I think yali ngĩũka kũrĩkĩria form 4. Okay. Ũdakiuma form 4. Niĩ ndauma na nja ndiakĩmũtiga. Wamũtiga thukuru hĩndĩ ĩyo mũthukuru no mũronana? No twonanaga. No korwo niĩ ndakinya form 4 nĩ ndekĩrirwo boarding school. Cukuru ĩyo nĩ yarĩ na kĩrĩa na boarding. O rĩrĩa we ona mũndũ wa gũkwenda weherio harĩ we? Principal ajirire ni enda thome wega uguo akiuga handu anyinukage thomagire ku no agitigire watamura mwena uyu ungi acha gucoka ugithia atia I think tokie tugitigana turikarire muno okay riu ukirikia form 4 warikia riu gucoka riu wathie secondary sorry wathie college Danina room mwaka ũcio mũgima ndathie attachment kambuni hau wagite wekete welding and fabrication maitho nĩ mambia gutura makĩambia gutura ngiona nĩ wega ndigane nayo okay gĩcoka rĩu na mũciĩ ngĩgang'ana kidogo mĩeri ta 3 ũguo kuma nduma attachment ngiona my family friend witũ akĩnjĩtĩra wĩra Nairobi okay ũgĩũka na gũkũ waitũrwo wĩra wake nĩ kwa depot ya njohi ya brewery wewe mũnyui hĩndĩ ĩyo acha ndwari munyui no no wagithire ugikinyua ndinyuaga ndigwari ni nyuaga ile tu ya karia kaigongona riu wathi ku ni uguthie wira nguthi wira na no kwirutaga no muthi okay riu ri story yaku ri then ni ukuhikania ndahikania na rugano wiri uraheaga ukanjira atiriri ukanjira kwina family members kwanyu ni kwambia kugia ikuo ciambiriria ri ngĩrwo nĩ my mom kwa wĩtie 1993 first brother yao nĩwe wambitie gũkua akuĩte 1993 magĩikara span ya 7 years iyo nĩ 2000 second born wao nake agĩkua ũcio nĩ arĩ mũirĩtu kuma 2000 kinya 2002 cucu agĩkua rĩu kuma 2002 hau nĩ hokete na pattern ya 4 years thutha mĩaka na kwĩ mũndũ kuua kwanyu kuma 2002 kinya ugiadi miaka ina ni 2006 nitaigana makuite ni tana fuatanite uguo so wambere yari u wambere ari my first uncle uria ni ndwitwo agikua agicokerwo ni second born wao uria mufuatite agicokerwo mamu wao ushosho 2002 so from 2002 giadi miaka ina ni 2006 my uncle akirathwo
akirathwo agikua ndio wa family Ragos. Haya, from 2006 to 2010 2010 kuka nake agikua 2010 haya 2014 no gukua 2014 nake anko hena mayanko yani ya marigirine uko guma last born ine nake agikua 2014 tuthi 2018 nake my aunt agikua 2020 2022 2022 utakinyite 2022 ni darwarite 2021 kantu no 2022 my aunt agikua my uncle agikua ucio no rari wa kurigiriria riu tikige tiribwetere bundu ngi 2020k so ni muri mwagarie kumenya thina uyu niki ino pattern ya after 4 years after 4 years after 4 years maybe the family members rimwe no mayo koro matachunguzite no ni hakwa ni jikara rimwe ngeyuria pattern ino kai kurani no ko rigiona ni hindi mekuona this is the pattern ile ukoretwo ukiona na ni rafatara attention sometimes to rugero after 4 years after 4 years after 4 years after 4 years how hena kaundu haika indication karonania na nige kwenda gukiroro na njira iyo riu 2021 niguo kurwara 2021 niguo ngurwara what happened no ndwari yakwa yabitie 2018 gwathire atia kwari utuko twakomete gitanda kimwe na my cousin test yakwa ikiiba na ikigwa ruo munene ukigwa ni ambia kuiba na yokana ruo runene muno test ya left akihoera na igituria kari muhunjia ni mundu wa kanitha na kuhoera kihorera yoka kinya 2019 day form 4 he go day boarding school kiroko kimwe ngiokira ningi ngiona ibite fiu na ina ruo fiu ningi ngikara muthenya ucio ikihorera kuma 2019 yoka 2022 ikiambiriria ngiigua kiroko kimwe after recruitment ya jeshi dia Friday made ndafati gucoka college kuthiko kwa admit wa college kiroko kiu ngithi college ni rio ndakinya primary rio ndathomagira ngigua ruo nene muno muthuri wari hau njirani akijokia muci to ni kuigua ruo nginya undu kuremwo ni gwika uria ureka ni guthie ni gukuruma ruo rwa nene muno ndathi muci mayankos makiuga ndwaro thibitari gitwarwo Karatina na makini admit wiki imwe maraiga ni kuwi murwaru majirire itago epididymitis epididymitis okay makijira matiguthinja makuhetu antibiotics ikihorera ikiambia go shrink igioka shrinkete few with no pain igishrinkiru few so whether isia ndingiwa iho riu nduriho ndiriho yathire ku yashirinkire few igioka ethirite few na igithira na riu thaa ici ri na ruo rugithira die ndaigua ruo rungi kumahingura does it bother you ni kubothaga gukorwo etariho ni bothaga tondu na in fact nda disclose ra mundu ungi maybe 2 or 3 people yona mam doi my brother doi undu ucio ni kugiaga ndinyika ngagia na kindu self esteem riu ri njuri atiriri tari kwa muhiano do you have a girlfriend currently dinake no ni affect uhoro wa ku audurume ni affected ni hinya ni we naguo wathaici weho ni uraruma ni na kuruma gwa thaici no ni wiriga kuruma then ukiri sawa ko ni urarubari lakini gari kiraruga mari although ni rwageria riri guthii go seek in more attention kurigo ndathite Mama Lucy Kibaki makijira thi madume githathite Kenyatta makindo Mama Lucy ngioria mundu Mama Lucy kwa hana atia kijanya bendigana nayo kiamba gitigana uhoro ucio so for now nduri wathi handu acha ungienda tuguteithia atia kono nyene mundu uhigeire maundu-ini macio ajire the way forward no ngene so mundu uhigeire maundu macio angeta guteithia atia iyo noyo njira ingikorwo ya guteithiriria then your story will go on public are you ready the urugano dio in public ready
You are ready. Yes. So mamu wanyu nĩ kuona rũgano rũrũ. Na ona arata aku nĩ mekuona rũgano rũrũ. Are you okay with it? Rĩu rĩ, kĩrĩa tũrenda rĩu kĩrĩa tũreka thaa ici tũrenda mũndũ ũngĩ gũteithĩrĩria. Mũndũ hana atĩ. Either are you there, you are a doctor, either you are a specialist na no hote gũteithĩrĩria wa brother here nĩgetha at least mũtũrĩre wake ũkorwo ũcokerere kama kawaida na hote kũmenya hihi kana hihi nĩ ciũria irĩkũ wĩyũragia. Kai gũthiaga atĩ rĩmwe tondũ my brother onake kũingo ndamwĩrĩte rũgano rwakwa nake akĩnjĩra na korwo na such a problem ya kũimba testicle. My cousin ũcio ndakwĩra wahoire onake ananjĩra na korwo na thĩna ta ũcio. So ukarigwa atĩrĩrĩ no kareta gũthia kana rĩngĩ is it genetic, is it spiritual kana kĩ? Na tupate nĩcio tũngĩwonaga thĩinĩ wa family yaku no kora tũtirĩ kama kawaida. Nĩ nyonaga tarũ financial constraints ni problem thĩinĩ wa family. Akora rĩngĩ mũndũ rĩmwe arĩ igũrũ mũno nĩoka all of a sudden. Ukona yani mwe family mũgatonga rĩmwe mũndũ agacoka akagwa thĩ. Na agacoka biũ. Kana rĩmwe kona tarũ ni my brother the last time ndamuonete 2018. Your brother? That is 8 years. Ndũrĩ wamuona? Ndamuona. Athire kũ? Akoragwo Mombasa. Nĩ mwaragia? Twaragia na thimũ. Nĩ inukaga? Erigĩte 2018 mathiko ma mayantu ũcio wakuĩte 2018. Nĩ monanaga na mamu wanyu? Matiĩrĩga kuonana onake. Aigaga atĩa orio nĩ egũka aigaga atĩa? Ugaga no agũka tarũ mathiko macio marĩ ma 2022 arĩ okay in the process ya gũka akĩarũka kuma ngoroba igũrũ akĩunĩka kũgũrũ. So ndagia managire gũka. We nĩ ũrĩweciria gũthiĩ kũmwetha? Ndĩcirĩtio na this December ndĩreciria gũthiĩ kũmwetha. Ndorũ Mombasa no haha. Hena kaũndũ kangĩ ũtatwĩrĩte? This year nĩ ndĩrecirĩtie gũcoka college. Ndaingĩra MKU thome business management. Gĩbarabara ũguo ngĩona ngĩrĩ 20 nganya mbende thome maybe probably by the time semester athira nĩgũkorwo wonete the rest. Ngĩthiĩ kũrĩa kwa bursary itiokire. Ngĩthiĩ kũrĩa kwa help ndiagoire rĩu stranded ũguo semester waira njũrire ũguo. Kuo no ngĩona mũndũ gũkũ gũthomithia no ũkene mũno. No njokie ngatho. Ũngĩenda gwĩka kothi ĩrĩkũ? Diploma in business management. Diploma in business management. Okay. That's beautiful. So hena ũndũ ũngĩ ũtatwĩrĩte? Ka ngoro yaku rĩu yaiganĩra? No njũririe mwĩrori watuonera angĩkorwo na opportunity ni tondũ hakwa ndĩ wĩra no njũririe rĩngĩ my cousin we stranded gũkũ Nairobi ngĩmonera handũ cokie ngatho. Arĩria andũ harĩa mũndũ ũngĩenda gũgũteithia mũndũ wĩna ũndũ angĩgũteithĩrĩria then we give you a number. Ndũkĩmarĩria harĩa. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV njoe kamweke gaka ngũrie ũngĩkorwo ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma epididymis no ngũrie na gĩtĩo korwo ũrĩ wa kũndeithĩrĩria na ona ũngĩkorwo nĩ ũĩ kana ũrĩ rĩngĩ maũndũ macio ma ikuũ no ũkorwo ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio rĩngĩ akorwo nĩ spiritual kana akorwo nĩ maũndũ ma family no ngũrie na gĩtĩo ũndeithĩrĩrie. Namba yaku mahe namba yaku ya thimũ ũngĩenda gũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0768 318 870. Kũrĩa social media no ngore Jimika Junior. Njũria atĩrĩrĩ, no wende kũhikania? No nyende kũhikania na ũndũ ũngĩhikania ũtarĩ na kĩndũ no nginya wambe wĩbange. Ũtarĩ mbia? Ũtarĩ mbia ndũngĩe. Ũngĩgĩa mũndũ gũkwenda mũndũ ũrakwenda hau ũngĩmwĩra atĩa? Kahũre namba oro ĩyo? Nĩ ahũre namba. So thank you so much for taking your time gũka gũshare rũgano rwaku. It is worth tondũ mamenye kwĩna patterns ici gũkũ kwa ũthwa mĩaka na gũkua mũndũ that's kau no kaũndũ ningĩ hena rũgano rũu atĩ andũ kũimbaga testicles your cousin nĩ no horo ta ũcio no ũcio ũngĩ warĩ naguo? My brother. So we do not know aikorwo he expert no gũtũteithĩrĩria no tũkene mũno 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 makĩria ũngĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria. Promito, asante. Ndakunyita ũgeni gũkũ mwena wa Kitengera kũrĩa tũkĩte gũkũ ndatũngana cio wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndoka thĩinĩ wa site ndamũkorera gũkũ atindaga site wĩra-inĩ
Tondu ndu mugandi nako. Rĩu tũrĩ tũraga wĩ wabici rĩa rĩngĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũguo. Ũhana foreman. Ni twiguku site-inĩ ĩno. Site ĩno rĩ kĩndũ around 80%. 80%. Ni turenda kurikiriria. It's a 5-bedroom house. Ina 2 bedrooms ithi na rĩ na ithatũ igũrũ. Okay. Then turageria kũmĩ improve ituĩke close to high end. Na hybrid. Ituĩke close to high end. No hagĩe na mix ya cierĩ. Ni ta hybrid iga igũrũ. Kuhĩrĩirie harĩa. Kuhĩrĩirie harĩa high end. Turenda kũmĩharĩrĩria kũmĩneana. Na I'll just come gũkĩona nyũmba iria ciĩrĩndĩ. No kwĩ hĩndĩ tũrathiũrũrũkire nyingĩ mũno na tũrahandaga over. Rĩu turenda kuona nacio ici rĩ nĩbati iria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria. Ena rĩrĩ hena mũthuri wetagwo Gacomo. Gacomo arĩ foreman. Foreman rĩu ruti wakĩrwaga andũ a mĩako na kiugo na nĩ atecaga andũ arĩa angĩ mũno a mĩako. Ateca rĩu andũ a mabundi nĩo mamwethagĩra ranji. Na andũ a moko rĩ nĩo mamwethagĩra kĩndũ yani breakfast. Na andũ a matirĩ mamwethagĩra rĩrĩ mamwethagĩra kĩndũ gĩa gũkĩnyua akimagara ũguo. Gũtuĩka ohagĩra mũbuto wakinyaga haha. Na nĩ foreman. Na nĩ foreman. Rĩu rĩ Gacomo ikĩikaranga rĩ maica nĩ makĩmũritũhĩire. Rĩu rĩ mũbuto rĩu akoragwo Gĩthũrai. Athondekete kahĩ na kairĩtu. Atũiragia ũguo ararũri. Nĩ rwĩmbo rũirĩtwo nĩ ndĩkuonire njũĩ rwĩmbo rũu ndũrũĩ. Athondekete kahĩ na kairĩtu na rũthĩgĩngĩ. Rĩu kĩrĩa gĩatũma nguhe gacitũrĩ kau tondũ ndagũkora caiti na kĩrĩa kĩratũma nduĩke excited tondũ we ndũkarĩkia ta Gacomo. Hena kamũgweto ndĩraiguĩte gaku ndĩrakiuga nĩ ngũkaũhere ndeto ngĩkĩigue nĩ atĩa mũrathiĩ na mbere. Tĩrĩ mũraneneha. Gakiuga kũneneha ti kũruĩ. Mwana ũcio nĩ one mwarago nĩ wa ndigwa. Tika mũgweto. Niĩ ndĩ gũcigua na bunda. Tureke ũguo na is also a moment tũtũrĩte twetereire na ithuĩ mũno mũno. You're right. Tondũ we want to convert to become a mortgage bank. Wow, from Promito ituĩke bank. We want to become a mortgage bank. Ndutagĩre wĩra bengi. Tondũ itanyita mathabu ndĩigaga ndikĩro tũgakora no gĩgakinyanĩra. No karuta wĩra bengi. No ngorwo kũhata. Tuĩke a mortgage bank. Wow, congratulations. Na tũrenda gũtuĩka a mortgage bank tondũ wĩra ũrĩa wĩkuo nĩ massive na nĩ tũrealize ndũngĩruta he handũ no nginyagia ũthiĩre we wengĩ. No nginyagia ndũngĩtũra kĩrathi kĩmwe. Ona pick up nĩ twĩgũragĩrwo rori. Ona rori nĩ ĩgũragĩrwo turera. Ona turera nĩ kinyaga handũ ĩgetherwo means ingĩ gatuĩka rĩu nĩ cia ndege. We want to become a mortgage bank. Na we have already done everything ya kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria gũtuĩka mortgage bank. Na one of the things ĩrĩa tũraugire tũgwĩka rĩ nĩ kwendia shares. So we are selling shares 70% of Promito. Tũrendia nĩgetha to raise even money citũteithĩrĩria gũtuĩka a bank. Tondũ ndũngĩtuĩka bengi ũkĩoni the entire percentage. Na number 2 bengi nĩ ĩrakĩbatara maũndũ maingĩ he mbeca nyingĩ mũno ĩrabatara na gũkĩrĩ requirement iria cigĩkagĩrwo hau. So we are raising money to do so. Tondũ nĩ tũrenda ku expand na gũkũra mũno makĩria. Oh, okay. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ ũmenyete ona mabũrũri mangĩ ma nanja gwĩ kũndũ tũkoretwo na interest tũgĩthianga. Rĩu twĩ bengi nĩ tũkũingĩra na ũritũ tondũ kũingĩra na ũritũ nĩ kwega. Niĩ ndĩ wa maũndũ maingĩ. Ndĩrakũigua mũno. Rĩu rĩ hena benefits ithatũ. Ona ngwenda kũmenya atĩrĩ the difference ya rĩu twatuĩka bengi rĩ nĩkĩ tũkũgĩa. Rĩu haha hena benefit. Itanamba kũmenya nĩkĩ ngũgĩa. Haha hena benefit ithatũ. Yes. Namba ĩmwe rĩ ya gũtuĩka shareholder rĩ nĩgetha akorwo nyũmba ĩno tũthũkũmaga akorwo tuigaga nyũmba ĩno nĩ ya mirioni 10 kwa ngerekano rĩ na baida itũ nĩ mirioni 1 rĩ
faida itu nyumba-inĩ ĩno tuge nĩ mirioni 1 wona twagwakĩra ti gũkiuga atĩ harĩ mirioni 1 rĩ tũngĩgĩaka nyũmba igana rĩmwe mwaka rĩ tũtikĩna faida ya mirioni 100 rĩu ora nawe mũico-inĩ wa mwaka ũrĩa tũheagwo dividend bengi rĩ ona nĩ ngagaya na nĩ no nginya nduĩke shareholder no nginya nduĩke shareholder gũtuĩka shareholder nĩ gũtuĩka mwene bengi okay to tũrenda gũtuĩka bengi but number 2 nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ũrĩa ũratũma nginyagia twende gũthiĩ direction ĩyo rĩ Equity Bank yambĩrĩirie Equity Building Society muiganania nĩ gwaka makaga nĩyo ndingĩtigĩra kũgweta tondũ ndĩkĩrĩ member no nani ndiagĩte kũndũ ndutĩte kandwara na we only speak of success stories nĩtijũ twaragia gũkũ PR success stories to nĩ ũndũ ũkĩgeretio nĩ andũ angĩ magathiĩ athuri acio kũrĩa gwitũ rĩ Mũrang'a rĩ all the aingĩ ao matiarĩ billionaire before mendetie shares okay na rĩu to nĩ mũndũ wothe watuĩkire shareholder mbere rĩrĩa athire gĩkĩrwo harĩa nĩgetha gĩtuĩka atĩ nĩ marendia nĩgetha ĩcoke yũke thoko-inĩ hau nĩho matongeire so this is the idea tũrenda wona twendia shares nĩgetha next year tũtuĩke listed thĩinĩ wa thoko ya shares okay na cia ĩmwe rĩ tũkũmĩendia ciringi 20,000 ĩmwe nĩ 20,000 and there is a benefit with nĩgetha nĩyo tũkauga maita tũmĩ split nĩguo tugaga ĩno 20,000 split ĩingĩra thoko-inĩ split yũke pavari yũke 20,000 ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndĩna 20,000 ndĩna share 20,000 no ũkĩmĩgũra haha ndamĩgũra ĩmwe ya splitwo ĩgũsplitwo ona tondũ itanjita Paul hau ndĩranjita na ihenja cia ndĩraikia kĩaro ũguo ũngĩka ũguo maũndũ nĩ njita na ihenya so ndĩranyita ĩingĩra thoko-inĩ ĩsplitwo exactly wona ya splitwo rĩ ĩcoke yugwo at least tũrageria thogora wayo ndĩkanakorwo ĩ less than ciringi 10 so reke tuone kana mathabu macio nĩ wanyita uma na share ĩmwe ya splitwo cioka share ĩmwe nĩ ya ngiri 20 ya splitwo cioka ngiri cigana ngiri 20 ngiri 20 rĩ yaiguo maita yaingĩra thoko-inĩ na ciringi 10 rĩ ĩgũka mbeca cigana ngiri 200 exactly 200,000 nĩ tũgeria rĩu ya ngiri 100 cia ngiri 100 cia split igũkwo ngiri 100 ciekĩrwo ciringi 10 ikĩingĩra thoko-inĩ igũka milioni 1 ũguo nĩ takuo mũndũ ũkũ-invest ta ngiri 100 rĩ twaingĩra thoko-inĩ rĩ tũra-estimate agĩrĩirwo nĩ kũthondeka mbeca cigana milioni 1 yũngĩkĩra milioni mũndũ na milioni 1 ndagagĩthũkũma milioni nĩ igana rĩmwe kana 10 milioni 10 tondũ igaspirito icio ituĩke rĩu nĩcio shares okay nekĩrwo tugerie at least ciringi 10 tarĩu ya Safaricom ciaingĩrĩte na ciringi 5 Equity yo nĩyo yaingĩrĩte na ciringi 10 kũrĩ ingĩ ciakĩingĩrĩte ũguo niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ by the way na ndiũ kana ndanakwĩra karũgano gaka na he handũ ndĩreraga mũndũ ũngĩ ũguo niĩ ndionete na ndauga ũguo with a lot of humility tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda mahoyaga Ngai no na ihinda rĩa ũrĩa no ĩrĩ makinye no magũkinyerio niĩ ndionete ciringi milioni 1 mbere ndacionire rĩrĩa ndagũrire shares cia CIC CIC nĩ kambuni ya insurance rĩrĩa ndagũrire shares cia CIC ciagũragwo mbere ya cingĩrĩte thoko-inĩ okay toguo ithuĩ cia Promito tũrambĩrĩria kwendia rĩrĩa twathire rĩ tũgĩcoka tũkĩhũrĩrwo maita anga twahũragĩrwo maita na ciringi 20 or something tondũ nĩ ngũririkana twahũrĩrwo maita tũgĩcoka ningĩ ikĩhũrwo ikĩingĩra thoko-inĩ anga na ciringi 12 I can't remember ciokire anga ciringi 12 hau niho ndonire milioni inyitanĩte no kaĩ ona ndiagũrĩte nyingĩ anga ndarĩ na ngiri anga 15 aba ũkĩagũrĩte nyingĩ kaĩ ndarĩ na hinya warĩ mwanake hĩndĩ ĩyo kaĩ ndĩki tiena icio reke ngwĩre gakorwo ndarĩ na ũhoti nĩ ngũririkana ngĩnyitithania andũ twageragia gũthoma nao ndameraga tũgũre nyamũ ici niĩ ndĩra understand atĩa tũreka matia understandaga no hau nĩho ndaunĩire kamweneni kanini gagũcemania na ciringi milioni 1 ya mbere yarĩ ya ciathi ũguo rĩiga ona ithuĩ tũrerora twĩna mweke tũngĩthondeka mbeca 2009 2010 I can't remember how okay rĩu haha hena mweke wa mũndũ ũngĩtuĩka billionaire gacagaca-inĩ gaku tũgĩtransfer na tũnyitane wega
ti ugure ciaingira thoko-ini hindi ĩyo no igatrade na no wega no aria mateithikaga riu ni aria maguraga hindi ino aria maguraga shares iria igwaga cia certificate shares cia certificate acio riria ukaigwa magura shares cia certificate igicoka kuingira acio nio magateithika ithuĩ turenda kuhingura October 13th kuma October 13 niguo tukambĩrĩria gucianĩrĩra October November na December mieri 3 nigetha kuma ho tucoke twike kindu gitagwo allocation tuge ngwa karanjari agura cigana ona toshiri aragurire cigana ona ng'aniari aragurire cigana ona uri ungiri ni cigana ona riu twike allocated nigetha na nginyagia hari ugu riu tuthi twa medi document ya shareholding ona yo thomagwo haria wi shareholder na nditagwo micamanio riu nditagwo micamanio no na kayo guikorwo agituma ingi tondu no igo tugituika bengi riu gwitwo wi wa bengi tondu turageria muno ngai agituteithia ri and that is our prayer turageria muno by next year tuko turikiririo already to identify nginyagia bengi ira turenda kuoya tondu ciikuira akiendio ni to identify na nyingi ndio ni iri state nyingi ni ona ni ira state nyingi muno already to identify tukambiriria some discussions ni tukumenya uria riu hau he gukinya riu njuri atiriri tuka shares ikambia kugurwo nyabi tondu ndina handu njambie kugura kawe na tubeca handu ndingiaga uguo ngithukumaga Dekeja ndegurira riu cirahota kugura ai kuingia bakuigirira orogore video ndiwe ngora video ndikubiri kambiriria mweri 13 mweri 13 na hindi niguo mugatwe mutaratara namba cia thimu na mutaratara ona ndi no ndungi riu ni kumenya cia ni ciringi 20,000 imwe riu yo thiwe wike mathabu riu twambie kumaharia psychologically ndetwa njira ni uraiguite riu yo thiu umenye atiriri ungihota kugura cia mbeca cigana na no ugure October na November warihwo uke na December warihwo uke uge atiri November ndagurire cia kina cia November October ngigura cia kina November ngiona tubeca tungi ngigura as far as tutihingite we free tondu ino ni iria itagwo private placement na tureka uguo nigetha twihariririe kuingira thoko-ini next year tondu haria tukinyite ri the demand for housing is big turakorwo na shortage ya nyumba milioni 2 every year na tutingirutira wira turi waiki nitugubatara kwandanduka riu ino ni iria ugaga atiri tutingirutira wira pick up-ini nitugubatara gutuika bandi ka tutingirutira wira kiosk-ini nitugubatara kwandanduka and that's what we are trying to do nigetha tuhote kwandanduka muno makeri we want to become a mortgage bank that's the idea itona tutirenda gutuika commercial bank turenda rainire turenda kuvuata muno ni no ya mortgage tondu yo nayo niyo tuma state nigetha riu ri mwaka twacemania haria ri tugathomerwo mathabu mwaka uyu ri twakite nyumba cigana twakite nyumba 400 all right he nyumba icio 400 tuthukumite ki okay ado finance ri marari recommend dividend ni mbeca cigana ona ero ni passive income na riu ona ingikiagira muno ri cigana after every 3 months mugekirwo tumathabu ire itagwo interim dividend after every 3 months interim dividend after every 3 months interim dividend gakaheanwo nginyagia kare kamu. That's what we are trying. Oh, that is good. Those are good news. Tondu riu menye riu ni tukuhota kuruta wira muingi muno. Kugara gacira kau ka Equity. Niko tufuatete uguo tondu naguo mwaki uhoyagwo kuria uri. Ndaku muthuri umwe na ndiuka ne gwirite gukane handu ange ndagwetaga uguo. Ni ndamu manager da portfolio manager hedemo. Damone portfolio manager manager gira high net worth clients maudini ma investment da manager gira stocks ndariga kuria ageire na shares cia milioni igana ngarigo arutire milioni igana kwa kiuga akenjera haha ona ndikiritia ngangiri 20 ngangiri 30 iria ndarutire meragwo ni CEO wa Equity atiriri hindi yo amera mugure shares nyamwe no negutuika bengi we ari murutu wa wira kuo ona muthe no murutu wa wira is a senior manager ni ara mambaniririe na bengi yo makiambire na ne njui haha ona ungiuria athikiriria kumandike mundu wi turugano twa hindi yo ri kore ndu maumireire hau na makiumira piu athi hare ari ciokari ciokire ikihurwo maita ikiongerereka igicoka igikirwo gathogora ndio kakari ciringi 10 ikingira thoko-ini igiongererwo thoko that was I think around 2 ikingira let me tell you ciathi haria cia mundu wari na cia ngiri 5 ngiri 10 ngiri 30 ngiri 100 cikihurwo maita
cigicoka kuoneka nĩ cia thogora igana atĩa nĩ mirioni igana ti rũgano rwa gwetherera andũ njũĩ mangĩkwandĩkĩra haha makwĩre niĩ ndi ũmwe wacio mũraria arĩa marĩ na shares cia certificate mũndũ ũgwĩtwo Matibarĩ eraga andũ magũre shares cia East African Brewery gwitũ Mũrang'a rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magũrire shares cia East African Brewery courtesy ya Mativa rĩrĩa arĩ chairman wa East African Brewery rĩrĩa etagwo KBL akĩmera mũtigũre na kambuni ĩno nĩ ĩrĩingĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno njũĩ matongeire hau kũrĩ andũ aingĩ niĩ njũĩ ngĩkwĩra njũĩ matuĩkire billionaire karuti-inĩ gaka rĩu nĩ njũĩ amwe nĩ twambĩrĩrie nginya gũkĩmahutĩria na nĩ client yaitũ na nĩ njũĩ nĩ marenda nginyagia kũgũra some of them they are even our clients rĩu kuma mweri 13 rĩ of course amwe nĩ arĩa monete benefit ndaigire hena ona discussion ya backup na a good friend of mine wetagwo Ndindi Nyoro rĩ nĩ reka kũhutia ũhoro ũcio haha nokire na andũ akiuga ũngĩenda gũtonga na ihenya nĩ shares na nĩ ndĩrambirie kũgũra na nĩ cia profit nĩ ngwambia kũgũra rĩu that's what we are trying to that's what we are saying at take advantage of the season na mũrore rĩu na chance rĩrĩa Ndindi arageria aigaga atĩrĩ amonaithia atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũgĩthũkũma mbeca na ihenya rĩ na gũtonga na ihenya rĩ oigaga nĩ njĩra ya kũgũra share na which is very okay rĩu rĩ promoter nĩ tũkwambĩrĩria kwendia shares nĩ tũkwambĩrĩria tũrugire atĩrĩrĩ tũtikwenda atĩ kũni tũrĩkia atĩ tũkũre tũrĩkia tũkwenda gũkora tũrĩkia we are not selfish let me tell you mũthũngũ augire atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ thiĩ wĩ wika no ũngĩenda gũthiĩ kũnene rĩ thiĩ mũrĩingĩ we don't need to go ati haha no jimia gana una we want to go as many tuikarite excuse me ta body tuikarite na nĩ body itu nĩ andũ ũgĩ mũno tunyoi hau na nĩ andũ makĩrĩ na mawĩra marĩ igũrũ mũno na tugaikara then we have structured and we have decided na tuka adopt that is our strategy no kumera mũrori witũ thiĩ na mbere na kwĩharia announcement twamĩka mweri 13 no kũingĩra makaingĩra kuna twambĩrĩria thabarĩ ona mũndũ no aitaimage no wĩyandĩkithagio ugage ngahũrĩrwo thimũ mweri 13 niĩ ndi ũmwe arĩa interested ngahũrĩrwo thimũ mweri 13 yes so thank you very much congratulations na tukĩharĩria gũcabu aya in a better way na ikorwo hau uguo na ũrabatara gwaka no tingĩenda gũkũriga no tũkũrikane no tũrathiĩ na mbere tondũ ũguo nĩyo main wĩra ũrĩa tũrutaga ta mwene nyũmba ĩno nĩwe tũrakĩra ndarĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya no o kĩrĩa kĩhingũra construction account ahingũra construction account tũgĩũka gũkũ site tukiona proximity ya material twarĩkia kuona ũguo twĩka BQ akĩruta 30% na ithuĩ tũkĩmũbandi 70% na ithuĩ nĩthuĩ tũra implement project ĩno tũrona CEO ĩno 80% koguo within thikũ cigana ũna ũguo nĩ ĩkorwo ya 100% amĩoe ambie gũikara na maica make mothe egĩre na nyũmba hũra thimũ 0729 506 506 wambĩrie mũtaratara wa kwĩgwatĩra mũciĩ waku.